Ateithĩrĩria magana mana a ũrigitani matũũra-inĩ kuma kaunti ya Kiambu nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa ũrĩa marĩteithagĩrĩria mũingĩ matũũra-inĩ maũndũ-inĩ makuruhanĩte na ũtheru wa kanua na magego. No twende muno facilities icio ciongererwo kũrĩa matũũra-inĩ nĩgetha andũ aitũ makona motungata macio me hakuhĩ, twamaribaa kuma kũrĩa matũũra-inĩ nginya tũkamaribaa nginya kũrĩa thibitarĩ-inĩ. Na ithuĩ wĩra nĩ tũkũruta tondũ ũhoro ũcio umanaga na ngoro citũ, ti kũringĩrĩrio mũndũ aringagĩrĩrio, nĩ gwĩtĩkĩra we ũkaigua we nĩ ũgũtũmĩkĩra community yanyu, ndũkwenda hanyu hakoragwo na mathĩna wĩ hau. Mũbango ũyũ ũrĩa aya nĩo a mbere gũthomithio gĩthomo gĩkĩ nĩ gũteithĩrĩria kũnyihia namba ya arĩa mathiaga gwetha ũrigiti wa igũrũ kũrĩ mandagĩtarĩ a magego na gũteithia kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩgirĩrĩka yumanĩte na mathĩna ma kanua na magego. Ũndũ ũrĩa twahota gwĩka nĩ kũmũthomithia tondũ mĩrimũ mĩingĩ ya magego nĩ mĩrimũ preventable kana ĩngĩrigĩrĩrĩka. Koguo nĩ twamathomithia nĩgetha mahote gũtwara ndũmĩrĩri ĩyo mashinani nĩgetha andũ mahote gũkorwo makĩrigĩrĩria mĩrimũ ya kanua. Ateithĩrĩria aya a ũrigitani matũũra-inĩ ona gũtuĩka nĩ maiyũkĩtie gĩthomo gĩkĩ magĩtetio nĩ kwaga kũheo kĩgĩna kĩrĩa merĩirwo nĩ thirikari o mweri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Harry Kimtai kwĩranĩra atĩ nĩ mekũrĩhwo marĩhi mao mothe mũthia-inĩ wa mweri wa gatatũ. It depends with the county. The counties that have not submitted their list are the counties that their CHPs have not been paid. As we're speaking, I'm told there are about 24 counties who have not submitted their list. As a national government, we will not be able to pay because we do not know whom we are paying, and until we get the list authenticated by the counties is when we pay. Kũringana na president wa mandagĩtarĩ a magego bũrũri-inĩ Anthony Theuri, nĩ kũrabatarania mandagĩtarĩ makĩria a magego arĩa megũteithania na ateithĩrĩria aya mathomithĩtio matũũra-inĩ. Nĩ anini mũno, twĩna around 800 mwaka ũyũ, na nĩgetha tũhote kũrora Kenya itũ rĩ, we need that number ithi igũrũ, maybe around 4,000, 5,000. No nĩ tũkũ need mahinda ma kũma train, koguo nĩ kwĩ tũrauga tuongerere dentists arĩa mara train no we will need resources for training and for employment thereafter. Namba ya mandagĩtarĩ a magego gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrabataranĩka kuongerereka kuona gũkinyĩria rĩu kũrĩ na mandagĩtarĩ 800 arĩa mararuta wĩra ũcio, no kũringana na ũingĩ wa andũ gũkũ bũrũri-inĩ kũrabataranĩka mandagĩtarĩ ta aya 5,000 handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.